Ũngĩtua kũrio nĩ mũndũ wambĩrĩirie taha na mbere twambe tũmenye Modern Furniture Pacific nĩ atĩa mwĩkaga? Modern Furniture Pacific twakaga indo cia mbaũ na twakaga indo local. Ithuĩ tutikaga importation. Twakaga indo cia gũkũ gwitũ. Gĩtĩ kĩega, gĩtanda kĩega, metha njega. Kĩrĩa gĩothe gĩakĩtwo na mbaũ. Wenda kĩndũ kĩega no ũtucarie Modern Furniture Pacific tũkoragwo Nyĩrĩ. Rũgendo rũrũ rwambĩrĩirie atĩa? Tondũ tarĩu mũthenya ũmũthĩ tũkĩaria ũhoro wĩgiĩ ũkũria wa taranda cia kana kothi cia moko. Nĩ tũraigua thirikari nĩ ĩkoretwo mũno ĩgĩkĩrĩra ũhoro wĩgiĩ kothi cia moko na kũrĩ mũndũ ikaraga ũkauga ai niĩ ngakena mbaũ. Ũndũ ũyũ wambĩrĩirie atĩa na wagũkirie atĩa nĩgetha wambĩrĩrie gwĩciria ũrĩa ũngĩambĩrĩria wĩra wa mbaũ? Kĩndũ kĩa mbere nĩ gũtua matua. Ũngĩaga gũtua matua rĩ gũtirĩ kĩndũ ũngĩka. Kĩndũ kĩa mbere nĩ wambe wende wĩra waku. Ti atĩ tondũ wona wĩra mũndũ ũrĩa wendagia matunda barabara ũmũhũthie. Aca, ndũkanahũthie mũndũ o wothe. Wambe wende ũrĩa wĩkaga. Na kĩu nĩkĩo gĩtũmĩte Modern Furniture Pacific ikinye haha kana mũrage akinye haha ũmũthĩ. Nĩ kwamba kwenda ũrĩa ye ekaga. Ũngĩaga kwenda ũguo we wĩkaga ndũngĩona kĩndũ. Gũkĩrĩ rĩngĩ mũndũ andũ mahũthagia kana rĩmwe nĩ tũhũthagia mawĩra mamwe na tũkona wĩra wa mbaũ tarĩ wĩra wa andũ a gĩkĩro gĩa thĩ. Reke tuge tũkĩaria ũhoro wa ma tondũ nĩguo gũkoragwo kũhana. Mũndũ akona ta mũndũ ũtarĩ wa gĩkĩro gĩa thĩ, niĩ tarĩu kwĩna ma graduate andũ mena ma degree mao mũndũ no kabatinde toro. Andũ arĩa mahũthagia wĩra ta ũyũ wa moko rĩ, wĩra wa kothi ta ya mbaũ to nĩyo ũndiraga nayo rĩ, no mere wĩra ũcio nĩ ũrĩhaga? Niĩ ndĩngĩmera atĩrĩrĩ, thaa ici ndĩna andũ a university wandĩkĩte marutaga wĩra Modern Furniture Pacific. Mũndũ nĩ matua kĩhumo. Matua marĩa we ũngĩtua nĩmo mũtũrĩre waku wa rũciũ. Ũngĩona wĩra wa mbaũ no ũgũteithie. Ũngĩona ndũngĩgũteithia tondũ andũ aingĩ mũno a marika makwa matuire tondũ niĩ ndĩna degree kana ndĩna diploma gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ ndingĩka gũtura na maratathi barabara hoyaga wĩra. Ũkariganĩrwo atĩrĩrĩ nĩ andũ aigana maraheirwo degree o mwaka. Nĩ andũ aigana maraheirwo diploma o mwaka. Nĩ andũ aigana marenda kũingĩra obici ĩyo we ũrenda kũingĩra. Nĩkĩĩ we ũtangĩenda kaũndũ gaku special wĩkĩre we mwenyewe? Kothi cia moko rĩ andũ maticiendete tondũ nĩ wĩra mũritũ. That's one. No nĩ wĩra ũrĩhaga. Tondũ ndirĩ ndaigua mũndũ wĩna kothi ya moko ararĩire. No nĩ njiguaga mũndũ wĩna degree agĩkũhoya ciringi 20. No nĩ ũkora mũndũ ũrĩa watinda na icembe kana mũndũ ũrĩa watinda waka shop kana mũndũ ũrĩa watinda mwako ndangĩgũkũhoya gĩa kũrĩa. No nĩ ũkora mũndũ ndakwĩra mũndũ wĩna degree barabara. Ũkigua ĩkwĩra ndĩrenda ũhe igana kana ũhe magana maya gwakwa nĩ gũkũrarĩrwo. No ũngĩmwĩra nĩtũthiĩ kakuonia ũrĩa ũngĩka aramba kũrora degree yake. Amba ũrore kĩrĩa harĩa kĩpato gĩaku kĩngĩonekera. Yes, degree ĩyo ndinaregana nayo no ĩgũteithie rũciũ. Ndireganaga na mathomo. Kĩu nĩ kĩndũ kĩa mbere tondũ ona ndingĩkĩhota kũruta wĩra itarĩ na knowledge na itaramenya ũrĩa ndĩreka. That's one. No ndũgekĩre meciria maku atĩ kĩndũ kĩu wathomeire na ndũrĩ wĩra atĩ ũngĩtirwo nĩ mũrage wĩra ũkuga niĩ maratathi makwa mũrage no ngũheire wĩra. Ndũkanarore kĩga, ndũkanarore ũrĩa mũndũ ekaga. Tondũ ona ndĩronire ndatũmĩrwo marũa mũthenya ũngĩ East Africa. For whole of East Africa nĩ ndĩrathurirwo na tũkaheo ndĩrona tũkaheo ngerenwa mweri 30. Mweri ũyũ mweri gũtirĩ handa ũtangĩkinya gũtirĩ handũ ũtangĩkinya ngwĩre kĩhumo. Tondũ nĩ ũkĩonanĩtie atĩrĩrĩ mũrage kũrĩ kaũndũ areka nĩ akirite nginya kwao kũrĩ kaũndũ kangĩ areka special kũrĩ andũ arĩa angĩ. Nĩkĩ nĩgetha ũkinye hau no nginya wĩtũme. No nginya ũrute wĩra kĩhumo. No nginya wĩtĩkĩre kũnoga. No ũndũ ũyũ wagũkirie atĩa tondũ rĩu rĩ o ũndũ nĩ wambagĩrĩria handũ. Nĩ thĩna warĩire mũno nĩ gũkinya wakinyire handũ ũkiuga wĩra ũyũ nĩ ndĩwendete mũno nĩ gũkora wakorire rĩngĩ aciari aku makĩruta wĩra ũyũ wa mbaũ kana wambĩrĩirie atĩa? By the way niĩ ona gwitũ gũtirĩ mũndũ wanaruta wĩra wa mbaũ. Baba arĩ mũhũri wa mahiga.
kweli gwitu ti ndakwira ringi thina ni mwarimu no njuge uguo thina for example ni no njuge thina ni mwarimu to thina ni ubundithitie maundu maingi na njugaga atiriri history yo ya hau mbere ri ndiendaga kumirehe haha aiko hindio ni twariagwo ni thina ri ka hindio tiari gwitu ri thaici ni ndakire mami ena gwake kweli ndiendaga kurehe history ya tene haha tondu Ngai ni atwikire wa cenjia muturire no ni ndingienda kucokia na thutha no ndingiucokia na thutha kweli meciria makwa na focus yakwa ri ni andu aria heaga wira andu aria mariaga gwakwa na andu aria maunyumite thutha kweli no nginya mikire yakwa ya maundu ndimirore ndarora record yago ni andu igana ona ri no nginya onani ndimamenyerere menye andu acio ni maria na makanywa kweli onani no nginya ndimonie muturire wakwa wa rucio ri ni wabata na ngwire kindu kimwe kihumo ungigateithia mundu umwe just one person na nikio juga ni ndirihagia kothi ndurihagia kothi atia I don't. What do you mean? If I have a chance ndigakuhuria ukuruta wira urenda kuona njuke gwaku wae kundihia kana neteroga ona tiga njage gukurisha I don't ndirihagia if I have that chance nawe ukorwo twite matua ndinguhe chance ate uguo kondu twite matua ati ukiwareho hau ati mama's boy no I'm not ndathi wira-ini ndina passion igire ndina murage wa Modern Furniture Pacific na ndi murage ndaingira wira-ini ndi wira-ini ndokanja ndija I remain to be Gibson kweli woka Modern Furniture Pacific no urenda kumenya wira ukawina mitugo miega ukawina mitugo mikindiriku ni ndiri mafudi maria meragwo ati nginuka hwaini ndigera mungetho nginywa gikombe no ndrenda gucenjia habit iyo ya hindi iyo ndimirehe ya hindi ino tuthina maundu ma digital no ti ndwike ati fudi uria watigagirwo ciringi 1,000 ni arire mbeca cia customer ndrenda kumuvudu ucio kuma hau ndi utware handu hangi ati no wihokerwo ndakwira kihumo ngi ndingi kwihokera igana ria kwa rucio kanjokeria igana riu menya wi mundu wa goro tareke tuke riri na no ahutia party ikoragwo very tricky ne hutagia andu aingi muno aria marutaga wira wa kothi cia moko tondu ni thia wakora mundu ringi ni plumber ni amba gwitia mbeca na gakwira ni ngaroka rucio manduka muona ni ukoraga fundi wa nguo especially reke ngwire taru ni hengira ndarugamagire no ni miaka mingi mithiru tukari hanginya nguo muthenya ucio Ngai wa matuini ni umikarie kana ugithie rucio ruhure ona kandarugamirite na igoti fundi ndarikirie wira no ni ohete mawira ni ohete mbeca no ndana kuhingiria kiriko kiria mwarikaniire ni maundu mariku magutongoragia no hotaga atia gukorwo kiganania tondu ni andu aingi mekwenda iti uya kwenda type ino uyu type ino uhotaga atia kuiganania mundu wothe no gatigirira ati gutire mundu uragutetia kindu kia mbere ri ndakwira wambe utuike mwihokeku wira-ini waku ona tiga wira wa mbao hau ni haingira mawira ni weheirwo mbeca urariga mundu ni okire wareherwo 50 uya kurehera 30 uya kure na ni urabatara mbeca na ndakwira atiriri wenda wega kindu kia mbere wihokeke akwa ati wihokeku ndukaroke wira-ini ucio ungitongorio ni mbeca uti handu urithi na kindu kia mbere ni njiraga nginya muguri uri uragura kindu kihumo thiurore hari uragura ndungithia ati nduka ina giti kimwe ite igire uthio tigire mundu ati uthio muondere giti ati na wishua kabisa na ndirenda guthukiria mundu ungi biashara wishua fio just look habit ya mundu ucio na mitugo na miikarire urore na maitho maku urore kiria ki hauri ndingitiga cingiri ciakwa 10 haha ri no ciure if mundu ni wothe ciringi 10,000 ubataire kumuhe 500 utindi mukagianira 500 that's one kwi biashara ciothe aiko mundu ni wothe 100 no mwihokere 1,000 yaku no ko wishua ndakora na 1,000 yaku I'm very sure of that what uria ndirauga ndina uma no ndungithii ukore mundu biashara ni ya ciringi 100 kihumo nduti andu mahitia nginya mundu agitunywo atunyagwo akionaga ndungithii ukore biashara ni ya ciringi 100 uthii nguhe 200 ndaguthukiria tondu kwamba kunyita 200 ucio kio ku biashara-ini riu urageria kung'ang'ana nikio koraga andu aingi mundu athiria aonda gitanda watigira mundu deposit ya ciringi 10,000 oya ciringi 10,000 ri amba athie onjorithia 5,000
atigwo na 5,000 kindu kia mbere ari amba ukwe product ile tagirire that's one tondu ni enda kurikia wira waku na ndai na mbeca cia muigana wa kurikia wira wau wira waku kweli kindu kia mbere kwamba kuruta product ithuku na mucoke mutangane urokagio hau kiroko ni njitikitie kihumo ndingikuhe wira njoke uhe wira wa ukurora nditikitie customer ahe wira wa gwaka gitanda nake customer ndimuhe wira ungi wa kundora kandi aruta wira uria macio ni mawira meri tondu kihumo ungihe wira nawe nguhe wira wa kundora ri twaheana mawira na ni tukunogania at the end of the day na ngwire wira uthiaga na referrals nigetha Modern Furniture Pacific ikinye haha ikinyite umuthi ri ikinyite ni ngumo njega wina miaka igana wira ini uyu wa bao ndathi miaka 5 ndikitie miaka 5 na miaka 4 but nigetha ehuje ya yume ginya bururi-ini witu ehuje ginya njari Canada na customer USA na customer I have customer all over mundu arakwihoka ari Ruraya akwira murage njakira itanda cigana na giti ukandwarira gwakwa mundu tutari tuona no ndakwira kwihokeka ni kindu gia bata ungimenya kiugo kwihokeka nirio kacama kindu githaka ai na no njiri andu ingia biacara haha ai kundu kuhotondu just leave it ndugende gwitongia na cia werere ndugende gwitongia na cia werere ni cirirehe na Ngai angiuga ni agukurathima uti mundu ungihingiriria na ndika wana noti kindu kimwe kihumo andu aria mana hinyiririo muno andu aria mana come desperate muno ni andu aria mari ngumo nene bururi-ini andu aria wiguaga maheana aturugano tukoneka tari tu story maraheana ati aumite ati araragira ati kana tatha ici juga murage andu makiria rangi primary tondu hindio twakuana tu dishi warorago uguo atwanaga na irio uguo iyo tari ukiri nacio ciha iyo ya kiroko na hwaini kungi ni mwihoko tunywe mai ciana iria ingiri kiria ri mundu ari kihinda ri thoni thia wikiri kiria kingiwa kira he ngima na ni ukuima no kung'ang'ana na kihau kirori kuiguire tha kiahuna igutigiria icio ingi no ni umuthi heaga ngiri na ngiri irio because guti handu mundu atangiuma na nikio ndakwira mundu wothe urutaga kothi yake ya moko na moko make na wiitikie no menye kuri uretikia ta riu tha ici ni ona mundu angijira nyandike ndikikwira ni ndungihota kunyandika onogitwa office able to employ me a fact of the truth na ndirauge ha kamera-ini ino ndungihota kunyandika ona ndingenda acha no andu ni meitikie ndukarutega wira betereire wira ungi kana totororete handu ha ndahingurire wira na igitanda kimwe na ndiru imwe na methe imwe na nduke yo muthi ona mungiuka muri andu igana rimwe guti mundu taino kana kindu giakio muthi kweli njitikitie kindu kia mbere wiitikie umenye uri ureka muturire-ini tondu ungia kumenya uri ureka muturire-ini kihumo uti kundu ngithi uko wina kioneki then management ya wira ni kindu kimwe gia bata muno mabiacara-ini ciothe tondu ngia uko wina management njega iyo niwe gucokagia thutha biacara-ini na nikio ndakwira ni guti hindi ngauma biacara-ini na ni ndutaga kothi iria cia moko iria ciaiguikaga ni kindu gitangiendeka no ngwire umuthi atiriri mabundi macaragio magite nginya mbao ndingikwira tha ici uthio njethere bundi mwega wa mbao ri no ndehere umwe kana eri uthio ndehere kihumo njire atiriri umuthi ndakuhe interview undehere mundu very professional akundira wira na ka disappoint undehere aya ni professional yani we are professionals wakati kunyita cizo thikũ ici ni digital no nginya ukono ugutumira machine ciothe na ndakwira thikũ ici tita tene no nginya hingo ciothe riu thikũ ici no nginya uko ugutumira kalamu no nginya uko wi mathabu na andu ni mahuthagia bundi muno no bundi mathabu maria ekaga ni maingi muno na nikio ni ndambũrĩte ũguo njikaga na nikio njugaga umuthi ni ngacenjia umuthi nyoni mabundi atiriri ni ati inyuĩ mwaga kwĩhokwo ri ucio no mwĩhokeke na wakeri ndimonie inyuĩ muonaga ũndũ ũtangĩmũteithia ri ndimonie
as a person murage ni ateithikite na ateithikire hau tondu andu metikitie atiriri ndungiteithika utaga wira kothi cia moko kana itandikwo ofici fulani ri ndingituika kindu aya thengio muno makiria murage na uguo turathii na mbere na gukiaraniria ni tondu kuri andu eri atatu na turateithia maikarite mucii we wi hau no rona ringi thithethirite ni tondu ringi wagirwo kurwo wari na matanya ma kuruta wira wa vici na ungi etereire agathie treasury we ni mundu wa mathabu murage aroiga ni aheaga andu no we ndaheagwo ni akora na mundu ina thuti ta maina kihumo kamwira mamurage onoko no fea magana maya nowe anyita bao guo ni tondu wa wira uria arutaga ndangithie gwira mundu he ni tondu nionaga umithio au ni tondu ni atite wira wake. Turathi na mbere na kwarania tutirahutia horo wigie bao thiini wa kothi cia moko na iria ikoretwo ringi thirikari encourage andu muno makorwo makiingira wira ucio ukerugia na kaundu ngika iga wira wa mo okorwo ni fundi wa mahiga okorwo ni praba mundu wa macuma kuria kunyitithania mai-ini hau niho turi muthenya wa umuthi na twerwo ni ariaga na kanyua ni tondu wa wira ucio. Tugithi na mbere no wega nguririkanie tukiinikiriria ndagika ta 25 ciukite ni gukorwo gikunengereria ciringi 300. Uyu ni muhotani witu wa muthia wa ikerekari ya kana njira ari huthu muno makiria ni 570 account ni mwandike kiugo jazz abikire 99 nigetha ukorwo wina ciringi 300 mondo yaku tukiinuka. Paybill 570 account ni mwandike kiugo jazz abikire 99 hatari gaja ni gukorwo gikunengereria ciringi 300 tamerithitie ndakiri atika kuhanda na ringi ndio kana no tuone bicemo kana igire Jackson cia maybe wira uria murage akorotwo akiruta tondu aigona kuria ni gukoretwo na ma professional ati wira to wira ati to kuoya nyundo na musumari ukambia kuhurira murage macha wira to wira utiri wira utari professional yaguo kihumo ndakwira atiriri haria ndanjirie tiho ndi umuthi mundu athia agikinyuka gikinya kwa ikinya ndanjitie itari macini kana ndanjitie na to macini tunini uthia ukiguruaga andu meciragia atiriri kihumo nigetha ukorwo ina nduka ta yakwa ri ati urabatara kuginia ngamia kaigana anga urabatara ukorwo ina mbia cigana no mundu ajie hau uri umuthi kiu wina kiajia ndui kana Ngai augite aukurathima na kiu kinini wina kiu tondi ajirie na mamilioni ma mbeca ndajirio na kaundu kanini ngioka njikirire maundu makwa kiria ndona ngacokia nginya wira ucio gikinya kwa ukinya umuthi ati nduke yo yuikaine bururi witu wothe wiga ni hari nginya horo wigi kwiima wiga ni ukuruta mundu wira ndukumwitia mbeca na ni kiu ni kindu guturandugamite nakio if I have chance ni ndikaima mundu chance iyo koguo mundu ngiuma muranguge arenda ukio murute wira ni to ni atamburite wira waku ndukumwitia 20,000 nigetha umuthomithie kiria ngumwitia no mitugo na miikarire no torio nayo ngiuka guku kuri indo iria witagia tondu ngiuka uguo wingirite uguo no guo ngukwira gwakwa riu matho ta magwaku ri ingienda gukari kana kurehe muru wa maitu ri matho ta magwaku ni mariku kindu kia mbere no nginya wiko rikitie cukuru tondu ngiuka utai kibandi nima riu uko utai ID no nginya uko wina kindu ta good conduct serious uguo no nginya uko na document gwakwa ni nduka njikire mawatho na ndakwira haria ndanjire tiho ndi umuthi kweli o mawatho maria utumagira ukiingira guku no mundu atumagira akiingira Modern Furniture Pacific aikonduri wabe weterere tondu twanageria kuoya tugakora andu acio nturamatera mahinda tondu mundu ucio ri woire mundu na mitugo yake onongigeria kumicenjia ndingicenjeka kweli mundu ucio ni time uramutera handu ha woe mundu uria wina value ya kwenda guteithika mundu uria ui okagwika atia na ringi mundu ucio na probably andu aingi ona marikia wira macokaga makandikwo kambuni yakwa okay kweli ngoragwo ndicua na nikio no nginya andu emitugo na miikarire tondu kindu kia bata kihumo ngwire ri ti ubundithie mundu ucio ke ena kothi na ndiramuteithia
murute nginya mikarire ya bururi ati mundu ucio na angikauma gwaku athie hingure kaundu gaka kana one handu angiruta wira wa mbao mitugo na mikarire yake ni iriendagwo ni mundu wothe ndutigagira ringi ndugoke ubundithie Maina Kihumo wira njuke thie handu hangi ndonge gukira I don't have limit ono guo niguo wega Kihumo I don't have limit ni umuthi uroga ndina limit ya gukorwo ndina nduka ya Modern Furniture Pacific ndenda kumigwa tha ici ndithirukite bururi wothe gutire no ndungithie US ndungigwa ritwa muragere igeni ungithie Canada ndungigwa ritwa muragere igeni ndakwira atiriri kuri ungiroria meciria maku ri ni ndina vision nene ndiri hau ndi hau mundu amenye wira ndari hau ature gwakwa tutingitura nake mundu uria tugutura nake no mutumia wakwa na ciana ciakwa no andu aya angi amenya uria ararikia kumenya aiko ni mundu urenda kumenya kuria arathi abataire gukorwo akimenya kiria giothe nyonaga ri bataire gucibu nigetha rucio ri ngathi njuge nduka ta ino ya mura to murage nake hindio ndagakorwo ha na ningi itini nagira nyeki gwire kindu kimwe kwiri ni ndimakaga ni ati tondu ni gukuruta wira na ndakurutire tuhuthie wike ligaciri ngatiga bururi ngatiga ligaciri ko na ngurie kindu kimwe Kihumo wothe yari twari akuniki ni nduka yaku kuya ni nduka yakwa riu ici riu ni iti ici riu ni nyumu riu ici ni nyumu thondekete niwe ici ciothe ithondekeirwo Modern Furniture Pacific iyo ni ofisi ya nduka ya Modern Furniture Pacific okay riu ri ndona hena iti ici tuonaga guku cia kisasa akiona lori kou atingitie kindu giaku uri kona yothe ya bũrũri lori yo ni Modern Furniture gutire means ya transport Modern Furniture miakena itari thutha miakena gutire means riu giteta giki riu murageri uhathomeire kuguthondeka twari uhoro wa giki ojua kari ndakwira ndiite nie ndigikwira ati anga ndina marua ati anga mandikitwa anga kiha I don't have no uria ndireka urakionania ndi muthomu no uria ndireka ni utumaga ndie na nyue kweli rubataire kuga ati ndathomete ngakinya ha ubataire kurora uria mapato maku ri mao muthenya ri mahana ati koguo ndu relaxaga hau ni umagira ni uthia uki adventure gukona giti kieru kiauma ubataire gukorwo tugitengerania na mahinda kiria kiauma tugoka nakio kiria kiroka ugitigwo ni mahinda hanini ndukoragwo ari uritu yani na kiri ngurie tariu guku tondu utaga wira wi wikire kwina management nima ugu no gujikite gwakwa hena mundu uria designer ucio niguo wira wake hena manager wako my direct aiko we mwena wa itada aiko we mutumi kwina section icio the wira-ini o mundu na hinya o mundu na kiria ekaga na passion yake no ngikenda kumenya mundu wale oka wira-ini tondu ndina department nyingi ura passion yake iki riu passion yaku iri hau niho njoaga ngagutwara passion yaku ni gutuma na charahani gutwaraga hau passion yaku ni gwaka gitanda gutwaraga hau passion yaku ni gwaka giti gutwaraga hau sitikiricia goro muno muraga taru gitikire ta kebeci ya goro giti kia goro kiri hau no ite jasura ni mirongo igana ni ndikiota kuga bei haha kamera-ini no mundu angitwenda ena twina page itu ya Modern Furniture Pacific Facebook tondu no ngwete giti haha bei ngigweta gicenjio ni kamera haria uge giki mura gya kugwetete ciringi 40 na giki ni mbia ciganona kana ngwete bei andu nyone manjetereire haria nja magiciria ndina mbeca na kiondo no ni ati ni uri wenderia mundu kindu agagucokeria kana agaconoka niki no ndiri reke ngwire kindu kimwe Kihumo na andu ni magaga kugwa hau muno no person is 100%. Ndungijira ndikoragwo na tethering problem ati God 100%. Nothing like that. No nginya ukore wina 1% kamwe kahatuka. Kau niko mundu athia akiroraga biacara-ini ukamenya atiriri ha management yakwa ri deliverance aiko ni gu transport indo ri kwari na thina aiko ni kuingiriria indo customer ri ringi kwina charge wakinya gorofa fulani ringi we ikaraga 5th floor no turi gutwaira giti hau
ugakora ni twagia challenge ringi balcony yaku kana haria tugutwagira giti nkiarega kuingira no tubidirwo tucoke na giti tugwakire kira gikuingira nyumba tu ni utundu tutagaga wira-ini wa njua kari tondu ndiui gwaku hana atia ona ndiri ndoka riria ngaka giti nirio ngoka gwaku menye giti kia tukugia challenge iriku ya kuingiria koguo ri taru ingionda kindu ta kuria gwaku nionda gitanda ringi kahena ka dining table ndona kega muno makiria hau mutigaga ni mwarehera mundu nginya nyumba na mwamucete yes na transport gwitu tutiri haia just ako winyiriri ako ithuĩ twinyiriri just wikire ngari maguta eko ne gutumura no gwikira ngari maguta ithe to ngiri 3 gukwira ngari yaku wikira mbia cigana iria petrol haria ngari guthie Murang'enyu wa ngiri 3 ako kana Nairobi acha driver kiri wa kambuni ni no ngari njendaga twikirwo maguta oguo tu transportation is free country wide kana indo ciaku ni cia lori twina lori kana indo ciaku ni cia pickup twina pickup kana indo ciaku ni cia muigana wa indo ciaku nicio ciugaga indo ciaku igukuo ni ngari iri ngari iriku ni ngari iriku ko wina ngari nene na ngari ndina ngari nene ndina ngari nini kuri mundu abataire kumakio ni means ya transport na migiririe ya indo tondu ithu tucigutwarira kindu ta Modern Furniture Pacific tutai na professional aguthi gukuingiriria indo ati tuthii tukuigira giti hau thi tukwire menya andu aria makuingiria we do all that of work ako ni gitanda turi kurehera na ndige professional wakwa matika makuhera ita ndige ukenete ni uri wagena ki challenge ukaigwa tongetiga yani kana ni moritu tamari kwana semani na utakinyete ha ugari wina miaka ino guo hena kiundu kiana kuringa ukaigwa ai wira uyu anga no andito anga mundu ucio ni anjira kiundu gitari ni ndire mundu uria woyaga maundu ati no ritu challenge iria ciukaga ri wira-ini ri ni ndako ndina challenge hau ni nguga kindu kimwe no challenge iria ciukaga ni andu ringi gukorwo ni maragia muno makauga ka mundu kau anga ni gatonga muno na ihenya muno ukarigwa atiriri mundu ucio urauga uhoyaga ngoma ri katetikitie Ngai kana mundu ucio arona ndungi na ni ngwire nona andu aria maikaraga thi handu kihumo tuikare haha nawe thi tukwarirerie njugage kihumo anga ni agia mbeca muno na ihenya kihumo ndakoragwo na mathaa ma kunjiciria kihumo akoragwo na mathaa ma gucaria mbeca kweli ni ndimaka what people will talk bora ni product iria ndirakira customer akwari ikorwo ni ciramakinyira uria ciagirire na ni ndagwakira giti na njira iria yagirire no mundu na nikio ndirakwira atiriri ungigakorwo githie wega ndungiaga karima hanini na ndungiti hindi ungijira kihumo thi aciriti uguo nducemanagia na tumikuri na tumiriko no nginya na andu a wira no nginya ucemanie na tumiriko na tumiambato ugakora hena andu marenda guguthukiria wira ni wageria kung'ang'ana tondu ndakwira ndingihota wira ucio ndi nyiki no nginya ngode na department no nginya ukorwo wina manager no nginya ukorwo wina secretary no nginya ukorwo wina party icio ciothe cia wira andu acio mangiuga ni makurekia nduka ya Modern Furniture Pacific ndingiaga kumarora ri no mamirekie tondu thaa ici ndire kuo no kurendio etiguo kweli no nginya ugicaria andu a wira ucarie management iria tari guconorithagia na iria hana mikire yaku ya maundu no ria we ungienda riu mutaru mundu angienda guka kugira kindu ta Modern Furniture Pacific ri na njuge maybe ndoka na ngiri ciakwa 20-30 na nguonie gite kiria ndirenda uroraga ki nigetha unjire gite kiu riria ngagira niguo gutigira ati mbeca ciakwa itinorira haya ithui ni turi management uguo ndakwira ta riu tungiuka tuge to muthi ri kuma kiroko tukiuge kuma riu tukigura nduka thaa igiri tukahinga thaa igiri cio tuku hena oda iria iria ikingiraga mathiaga makiroraga oda noti hana atia ya murenyo ucio capacity itu ya mafundi ihana atia iyo niwe kulimiti wira waku hari ugathirira kwi ndungiuka ta thaa ici haha ndingikwira atiriri kihumo wa oda gitio muthi ri ruciu no koya no nguhe estimate gutiri giti gibataire ukiria wiki igi 14 days no gatagati kau ka 14 days no igwe twakuhe thiku 4 no igwe kwi mundu heirwo thiku 2 no igwe kwi mundu heirwo muthenya umwe tondu gwitu itu iragia kuna muthenya kuraringana na haria waodera na mathaa maria maodera ri kana maragufiva kana matiragufiva no gutiri hindi ndingikuhe
makiria ma thikũ 14 kana ngwĩrage kĩndũ gĩaku koya thutha wa mweri ũmwe no ũkorirwo wĩ ũkĩenda uge aca ndĩrenda kũũndũ ũmũthĩ no ndĩrenda gũkoya kanyamũ kau gakwa December tũtingĩkũgiria no in recent ndũngĩũka ũwonde kĩndũ gwitũ tũkwĩrage atĩ tũrakũigĩra kĩndũ mĩeri 2 aca kĩoneki gĩaku ũhotete atĩa tambo twĩre atĩrĩrĩ tondũ wĩ Nyĩrĩ na ũroiga wĩna andũ Canada magũtũmagĩra nginya mbeca ũmathondekere itĩ kana itanda wĩna andũ kũrĩa USA ũhotete atĩa gũtamba kuma Nyĩrĩ ũgathi ũkahunja Kenya na ũgathiĩ nja wa bũrũri na kwĩ mũndũ nginya wĩ gũkũ Nairobi town na nginya ndoĩkaine hau hangĩ nĩ mĩtugo na mĩikarĩre mĩtugo na mĩikarĩre ya mũndũ nĩyo mataga ũrĩa mũndũ kũrĩa gũthiĩ kũrĩa ũkinya ndakwĩra o rĩngĩ mũndũ nĩ mĩtugo na mĩikarĩre yake na ndingĩkuonia rĩngĩ kĩhumo ngwĩre ndagũtigĩra igana rĩrĩ rĩakwa rũciũ ngakora nĩ wanjokeria igana rĩakwa menya nĩ ũgathiĩ kũnene njũĩ kwĩhokeka nĩkĩo kĩndũ gĩothe wĩhokeku nĩguo gũkinyĩtia wĩhokeku na no ngwĩre more of my customers andũ matikahũthie platform marĩ platform-inĩ nenda-inĩ cia kĩrĩu nenda-inĩ cia kĩrĩu kwĩ ndũkahũthie atĩ uge ng'enda cia kĩrĩu rĩngĩ itingĩgũteithia kana ndũngĩteithĩka kwĩna platform ingĩgũteithia bora ũkorwo wĩ genuine tondũ ona no nguone ũnyone wĩna platform ũrahingũrire ira no ndĩna ũma atĩa wendeirie u aga confirm nĩ arakinyĩirwo nĩ kĩndũ gĩake twĩna page itũ nĩguo ndacokera rĩngĩ ya Modern Furniture Pacific kana mũrage wa Modern Furniture Pacific ũngĩthiĩ kuu nĩ ũkũhota gũbuata twĩna website citũ iyo ũngĩhota gũbuata nĩ ũgũbuata andũ acio ũrore comment iria icokagio nĩ customer kana ũrĩa maikaraga rĩ nĩ andũ ndingĩhota kwĩhoka twĩna ũndũ ũngĩhota gũtũbua tondũ ndingĩkĩra kĩndũ mtandao mũndũ andetere thikũ ici mtandao no okire na no gwake na no kumomore kĩoneki gĩaku wĩra-inĩ ũyũ gĩkoragwo kĩrĩ kĩ kĩoneki gĩakwa gĩkoragwo mũthenya ũmwe Modern Furniture Pacific igakorwo nĩ kaiguĩkaga kũndũ guothe na no thiĩte hĩndĩ ĩyo ĩngĩ twarĩ na nonsense na no thiĩte harĩa ndarĩ tiho ndĩ ũmũthĩ tiho ndĩ ũmũthĩ hĩndĩ ĩyo ĩngĩ ingĩũka harĩa ndĩ ũmũthĩ tiho ngakorwo mũthenya ũcio ũngĩ njĩtĩkĩtie atĩrĩrĩ nduka ĩyo ĩgwĩtwo Modern Furniture Pacific rĩ mũthenya ũmwe nĩ ĩkaheaga andũ 5,000 wĩra tondũ kĩndũ kĩa mbere nĩ kĩo gatiga bũrũri ni kĩndũ kĩmwe nĩ legacy ĩrĩa ngatiga bũrũri rĩ he mũndũ ũkaugaga tiga nĩ Gibson mũrage wa Modern Furniture nĩ ndĩngĩrĩaga ũmũthĩ kĩoneki gĩakwa nĩ atĩrĩrĩ korwo no hote ũgatiga andũ 10 tani bũrũri-inĩ ũyũ kĩu nĩkĩo kĩndũ kĩrĩa niĩ ndingĩkenera na ndakwĩra ũngĩamba we ũngathe weherie ũiru ngoro-inĩ yaku uge niĩ ndakuonia kothi thi ũgateithĩke ũkwĩyaka na wake bũrũri tondũ ndina limitation I don't have limitation na ndona ũiru atĩ mũndũ ũcio nĩagũthiĩ atonge ndakwĩra atĩrĩrĩ ndakwĩra ndacokera rĩngĩ atĩrĩrĩ itininanagĩra nyeki no ngĩgekĩra meciria maku atĩ ndirenda ũrĩa ũteithĩke ũrĩa ateithĩke we ona nĩwe ũtagũteithĩka gũkĩra andũ mekaga ũguo mũrage makonganaga nginya nĩ mĩtũ ũguo nĩgetha magũcokie ona niĩ ndikĩgeretio mũno no makona ngari ĩrĩa nĩ ihiga rĩtangĩgereka rĩrĩa ihiga ũrĩa rĩũkĩte ai ũrĩa ndaragereka koguo twamũgeria kona ĩno akorera kona ĩno ĩngĩ na nĩkĩo ndakwĩra ndũngĩaga challenges ndũngĩaga andũ mena wĩ ndũngĩaga andũ marakwĩra atĩrĩrĩ kĩhumo gũtirĩ kũndũ ũgũthiĩ prove to them kwĩ handũ ũngĩthiĩ ũiga wĩra ũyũ nĩ ũgwakĩire atĩ wakire nginya mũciĩ ndakwĩra niĩ ngĩrerwo gwitũ ndioĩ niĩ ndingĩkwĩra kĩhumo ngwĩre ta ũrĩa uga atĩ gwitũ anga gwĩtagwo kũna niĩ nderetwo na nyũmba cia kũheo tũkauma nyũmba ĩno tũgathiĩ ĩrĩa na njokagĩra rĩngĩ thomeire cukuru nyingĩ mũno cukuru makĩria 5 nĩkĩ ĩro rĩngĩ mũracenjio for example tuge ndarĩkĩirie Kagondo primary ndanjĩirie Thũngũma primary class 1 na 2
ngicoka ngiuma hau mami akĩona hau tũtirĩ na ũikaro mwega tũgĩtwarwo Nyahururu tũgĩtwarwo Nyakinyua primary tũma Nyakinyua primary tukiuma Nyakinyua primary nyũmba ĩrĩa twahetwo mwene akiuga nĩenda kwendia hau nĩtume hau tũcarie nyũmba harĩa nyũmba ĩronekera nĩ kũraihu na cukuru kweli harĩa ũgũtwarwo no nginya mũrĩcenjie cukuru rĩngĩ kweli mũgũcenjie cukuru maita maigana mũkarĩkia cukuru kweli ni njĩra mũndũ don't lose hope tondu rũciũ rwaku Ngai akũrathĩire ki we focus for what you are doing ira Ngai agũtongorie no wende kũruta wĩra ti atĩ ũikarage thĩ atĩ ũhoyage ũguo kauga atĩ nĩ ũgũteithĩka no nginya ũrute wĩra kĩhumo atĩ ndũngiuga atĩ gĩcagi atĩ gũkũ nĩkuo kwarĩ gwitũ na thaa ici mami ndangiuga nĩakuga niĩ ndĩ gwakwa thaa ici ndathamathamaga nĩakuga niĩ ndĩ gwakwa mũraĩ nĩakuga ndicĩ mũkombori no wĩke o kaũndũ o kanini tu no ũgacenjia family yanyu na nĩkĩo kwĩragwo atĩrĩrĩ Ngai tũhe o kamwe tu mũciĩ agatuĩka kĩonereria kũrĩ arĩa angĩ ndĩrenda Mũrage ũkorwo ũkĩarĩria mwĩroreri mbeũ njĩthĩ mũndũ mũnini gũgũkĩra mũndũ na mũkũrũ gũgũkĩra na nĩagĩte mwĩhoko mũndũ ũcio rĩngĩ hena mũndũ wathomire ũngĩ ndonire kanya ga gũthoma atũraga na ngiraji akiugaga niĩ ndiathomithirio na mũndũ ũcio arĩ o hau andũ acio ndĩmathekagĩrĩra o mũthenya ndĩmathekagĩrĩra o mũthenya mũndũ ũcio ugaga ndathomithirio na mũndũ ũcio ugaga ndathomire ndĩna maratathi nyũmba ndigatiga kũmathekerera nĩkĩ tondũ mũndũ ũcio ndarenda kũnogia hakiri ciake atĩ ũrakora handũ mũndũ mũng'etho atĩ umĩire thaa 9 no story araria ni no nyone ona ndagĩka ona ĩmwe ya gũthiĩ gũikara mũng'etho ndagĩka icio nicio bataire gũthiĩ kũng'ang'ana kana ngona wĩra mwako-inĩ kana ngona nako kũrĩa ndiona kaũndũ karĩa ndĩka hwaĩ-inĩ ndĩrinũka na kanyamu na ndĩrinũka na kanyamu na thome kaũndũ ũrĩa nake ũthomete ũrĩa wĩna degree rĩ aiko degree ndakwĩra rĩngĩ nĩ igakinya handũ igũteithie rĩ reke mũthenya ũcio igakinya ũcio igũteithie aiko itiragũteithia thaa icio rĩ umĩra mtaani oya matumbĩ oya matunda thiĩ wĩre 300 na haha thiĩ haha Kamũkũnji thiĩ ũtinangie macungwa thiũrũka na hwaĩ-inĩ ũkona 500 no ũtige kuga atĩ nĩ ũtete hope na wĩna ciringi 500 nĩ ũgũthũkũma mangĩ matatũ no tondũ ndwenda gũconoka gũkũ barabara ũgĩthiũrũrũka rĩ atĩ niĩ ndĩrenda kuonwo atĩ ndĩna degree atĩ niĩ ndirathiũrũkia macungwa nĩkĩo kũrarĩra nĩkĩo kũhoya igana rĩmwe ndwĩĩtĩkie umĩre barabara na nĩ ũkuona thengio Mũrage tũgĩkuona kũ mũndũ angĩkuona kũ mũndũ angĩenda kunyona ngĩnyona Nyĩrĩ nduka ĩtagwo Modern Furniture Pacific na niĩ nĩ njĩtagwo Mũrage wa Modern Furniture Pacific namba citũ cia thimũ ũngĩtwenda nĩ 0748 48 68 29 kana 0796 061 333 no ndĩcicokere rĩngĩ namba citũ cia thimũ tũrĩ namba igĩrĩ namba ĩmwe nĩ 0748 48 68 29 kana 0796 061 333 thengio mũno Mũrage wĩna ũteithio mũnene wa wĩra na wa kwarĩria nginya mbeũ njĩthĩ nigetha rũrũ rũtigakĩhuke no tũgũthiĩ na mbere ndũgakĩũre mũno mũnene nigetha at least tũgakĩ-encourage andũ he maũndũ maingĩ mũno makĩria tũngĩenda gũthoma kumana kũrĩ we na andũ arĩa marakĩenda wĩra nao magakĩmenya wĩhokeku nĩguo ũndũ wa mbere wĩhokeku nĩkĩo kĩndũ kĩa mbere thank you mũno makĩria thank you mũno asante Mũrage wa Modern Furniture kũrĩa Rware mwena wa Nyĩrĩ na no akĩigua ngumo ndĩkĩigana mwene ahunjĩte kũndũ guothe gũkũ bũrũri na nja wa bũrũri nĩ magũtirĩ kĩndũ gĩtangĩgũtwara kũraihu auga wĩhokeku nĩguo kĩndũ kĩa mbere we ũtigagĩrwo gatumĩ ũgakorwo nĩ ũtumũrire ũkĩrĩ na ihinda iritũ mũno makĩria na gũtirĩ kĩndũ gĩtangĩgũtua mũndũ na gĩgũtware kũraihu mũno makĩria kothi icio cia moko muonaga ta atarĩ wĩra cigũrĩire njamba ĩno wĩra ũcio wona wothe nĩ wake na umĩte hau ũhoro wĩgiĩ kwĩhokeka na kĩyo gĩake reke nengerane mbeca nĩ tondũ wa mahinda riũa rĩtietagĩra mũthamaki 570 mũhotani wa ikereka rĩrĩ aretwo Lydia Wadia namba yake ĩrigĩtie na 240 Wadia aya Wadia mahinda makwa nĩ mathiĩte mũno makĩria ndĩramenyithio nĩ tondũ na ndĩgitha-inĩ rĩene no ndeto icio ciuma na cama mũno makĩria ndingĩahota gũcitigithia thengio mũno no tũgũthiĩ na mbere na gũkĩaranĩria atĩ we ũthekagĩrĩrwo nĩ Mũrage woiga agũthekagĩrĩrwo mũthenya ũtũraga hau na maratathi ũkiuga gũtirĩ wĩra no ndwendaga kũnogia meciria maku tukinyie hau
iyo nä thimo rä u tå nä tå gå coka kuga må rage akiuga na nä getha tå kä aria mahinda mangä må thenya wa rå cio ndona nä public holiday tå gå gä cira tå menye kana nä rå cio kana nä Thursday. Ngai njega, Ngai akå menyerere na gå ikaria å rä o thayå. Thank you. Asante Morai. Thank you.